nä ndegwa rä ngä ngä thiä na mbere na video ici cia gå kä ria må ndå cia kwä yå kä ria tondå tå tå raga toro ngiuga tå tå raga toro tå tå raga meciria-inä tå tå raga twä ragwo nä meciria å rä a twä rärwo nä aciari å rä a twä rärwo nä mwarimå å rä a twä rärwo nä atongoria å tirä kä ndå gitå tå ä kwoguo nä ndoka rä ngä gå kwä ra atä rä rä nä we twetereire å gwetereire kä nä we twetereire tå cenjie thä ä no ndigakorwo ä nene må no tondå thä ä rä a tå ikaraga nä thä ya meciria mbica cia meciria kanua ka meciria mahinda mahetũku mahinda maroka tå kä yaga kä å ria nä atä rä rä nä niä å na ndä haha nä kä ndombirwo nä kä ndombirwo atä a kwoguo nä kahinda gaku ga gå kä ra nä njå ä nä wonete video ici kwoguo nä kahinda kangä njå kä te rä ngä haha gå kwä ra atä rä rä kä ra tå thondeke mbia wä ingä re www.destinyiprocess.com wambe wä menye nä mathomo marathiä na mbere thä ng'ima tondå tondå nä twä tä kä rä te gå tigithanio na ithuene nä twä tä kä rä te gå tigithanio na ithue må ndå nä å ndå wa ndini nä å ndå wa kabira nä å ndå wa bå rå ri nä å ndå wa rangi no kä ndå kä mwe tå taramenya atä rä rä nä kä mwä rä å koragwo wä mwä rä å mwe atä thakame ya må thå ngå no ä kä rwo thakame ya må ndå må irå mwĩrĩ wa mũthũngũ no wĩkĩrwo thakame ya mũndũ mũirũ na ũndũ ũmwe thakame ya mũndũ mwerũ no wĩkĩrwo mũndũ mũirũ nĩkĩ twatuĩkire nĩtũgwĩciria kũmenya nĩkuo atĩ ũrĩa tũĩ nĩguo twĩna bata mũno gũkĩra arĩa matoĩ kwoguo nĩ kahinda gaku ga kũmenya ũrĩa watũmbire twombirwo no njuĩ nĩ controversial nĩ ũndũ wa dini kwoguo nĩ kahinda gaku wĩ ingĩre www.destinyiprocess.com tũ thondeke mbia na nĩ andũ ikũmi ndĩrenda o andũ ikũmi nĩ nyonete rĩ kwoguo no wĩingĩre website-inĩ ĩno itũ wĩrorere ona he ũngĩ ndĩraria nake thaa ici nĩgetha twambĩrĩrie gũthondeka mbia nĩgetha tũhote gũcenjia bũrũri na thĩ ng'ima twambĩrĩrie gũtũra tondũ tũtirĩ gũtũraga tũtũraga tũteng'eragia mbia tũkiũraganaga tũkiuga gĩkĩ nĩ gĩakwa na kĩu nĩ gĩaku tũkĩhũranaga na gũcaria mbia tũtakwenda kũmenya atĩ mĩtĩ nĩ tũrarenga nĩ ũndũ wa mbeca nĩ tũratunya na mĩgũnda nĩ ũndũ wa mbeca nĩ tũroragana nĩ ũndũ wa mbeca kwoguo nĩ kahinda gaku ga gwĩcenjia nĩgetha mbeca itigana gũkorwo na bata mũno mũndũ ũtũũro nyamũ na maũndũ mangĩ mothe macoke na tũcoke haha tondũ haha nĩho ndiuga haha nĩ rĩrĩ mwĩrĩ waku wĩ haha no tũthiaga kũ mwĩrĩ wĩ haha no tũthiaga kũ kwoguo nĩ kahinda gaku wĩingĩre process ĩno ĩ ta pyramid scheme no ĩno nĩ wĩtherie nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo self honesty nĩ kuga atĩrĩrĩ ũma wakwa kwoguo kĩrĩa ndĩrona hakiri-inĩ ngakĩohera k
ria drona bisha itangihutika nikio ndirohera tuturaga bisha ini itangihutika mwire nyurahutia ndu yothe nyurahutia ruhu ni rwakuhutia no hakiri ndungihota kuhutia no nicio twaheire hinya muno kuguo ni kahinda ga gucenjia ingira www.destinyiprocess.com tuthondeke mbia ni paundi 200 kuingira ni uria twi andu serious nigetha tuhote gukorwo twi na mbia nigetha tuhote kurugama tondu hinya wa thi ino ni mbia utari na mbia ri ndungiria ngai ni atwikire mbia utari na ngai mbia ri ndungiria ni uheanaga muoyo ni utunyanaga kwoguo korwo we ni wendete bururi ni wendete andu ni wendete uturo uyu reke mbia cihuruke no twambe tuthondeke mbia ndakwira ni paundi 200 kuingira no wingire website-ini na no rore video ciakwa Stopersun YouTube-ini Stopersun STOPPERSAN na wingire udore ingire urore uria ndirauga na wingire Destiny by Process paundi 200 andu ikumi tu kahora niguo ndirakwira ndina andu eri umwe ni ndiraria nake thaa ici nigetha ingire kwoguo niwe twetereire gukua no nginya mwaka tugakua na kuu turathii tutiui ni kwirwo twiritwo no kiria tui ni kiria turona haha nyurona andu magikua nyurona andu magitunyana nyurona andu makihurwo no matuini tutiui kwoguo turacenjia kiria tui haha kiria turona haha kiria turekana aria angi mena mbia gukira aria angi kwoguo ikira ritwa njitagwo Joseph Tungo kwoguo ikira ndi recruiter ikorwo twi na andu ikumi he kahinda gagakinya ukorwo wi na paundi 100 rĩa 25 ngiri icio ni mbeca njega cia kũigana.